Jamani, mimi naomba ukweli utendeke na haki itendeke juu ya dada yangu. Family ya muiretu uri ororagirwo Mombasa kuririra kihoto kia mwana wao. Wadikithia watu arithia anduthi kwanjiriria mwena wa Naivasha. Cia murimi ni cikio oria itene iraikagio akaunti ya society. Na arimi akahua kuria thirikari igacirithia urimi bururi-ini. Mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV na otoguo ndakwirira noka gukumenyithia maria mareketie kuhanika guku bururi-ini na makiria nja wa itoka cia bururi no kaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wa mohoro. Tukianjiriria ni ati ekwirwo 11 aria matharekeire wira na kuiya indo cia nduka mukawa na kirafu cia Jane Nekesa cia muigana wa milioni 3.1 mwena wa mukuru kwa Njenga ni makinyiti igoti-ini mbere ya mucithania Wandia Nyamu kuria mareganite na thitango yo. Andu aya marakuruhanio na gikundi kia ayuthi aria matuire nduka ici hindi ya mirurungano kuria afitha a borithi maguraririo hindi ya ngahi haici mari mbere ya mucirithania Wandia Nyamu niguo gwitika thitango ya uici wa githuri ni mareganite na thitango eno kuria cira wao utwaritwo nginyagia tariki 12 mweri twerekeire wa kanana mwena wa thitango wirite igoti mbeu njithi aya makoretwo makihahura mumathitangi uria ni Jane Nekesa na oho kuona kuri na maafitha maguraritio a borithi andu aya matifatie kurekererwo na bill. Kuna kitu yenye imebaki hapa, wamebeba kila kitu, mimi nimebaki venye niko hivi nimesimama. Tarekeshwa kotini tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu ili niweze kupewa Sitaki kujua ulikuwa umeshikwa wapi. Kiongozi wa mashtaka anasema mwekwe ndani. Kwanza tufanye pre-bail report kabla sijawapatia bond. Uko na pingamizi na hayo? Nake nyafara wa maminista niwe Musalia Mudavadi yaruteteretana ria kugia na miario na andu ethi niguo kunina mirurungano na hathara iria ikoretwo ikioneka guku bururi-ini. Mudavadi ugite andu ethi aria ni makirio ma gicunje kia 70% magireire gukuruhanio hari gutua matua ma ukuria wa bururi uyu witu wa Kenya. Akiaria hindi ya igongona rimwe riria ritafanirio mucii munene wa Nairobi, Mudavadi ugite mwerekera riu uria wagireire kwerekerio ni thirikari uria ingihura njeki ikundi cia andu ethi na kumethera njira cia guthondeka umatho wa gutura. Mudavadi oho ni oritie ateti gucenjia migendere na mikire yao ya maundu na oho gutigirira ni maraniria na andu ethi miario iri na uigiririki na irongoreirie waki wa ukuria wa bururi. Augite mari na atongoria makoretwo mategutetera andu ethi mategutegera andu ethi matu toria atareirio. Became a minister at 28. And I became Minister for Finance at 33. And I think I can exercise some bragging rights here that at that age, I was at the center of transforming and opening up and liberalizing the economy of this country at 33. So let's look at these young people, both boys and girls, as an asset. Let's change the narrative. Let's talk to them, knowing that these are the people who are going to change the future for the better in this country. Nao arimu thukuru-ini cia muingi maugite megukorwo makihinga thukuru tene one kumana na wagi wa mbeca njiganu cia kurugamirira ciana ire thukuru. Marauga ni undu ungihotomia githomo kuona thukuru nyingi ni igumirwo ni mathire na mihango emwe ona ya bata ikarugama.
makiaria hindi ya kwamukira uteithio wa basari kuma kuri mũmbunge wa Saboti niwe Caleb Amisi. Arutania maugite makoretwo magitwarithia mihango ya thukuru yao na ngombo no ikinyete handu makaga wa gwika. Mwikirigiti wa arutani kaunti ya Trans Nzoia Charles Ogayo akiuga guthukite undu ona thukuru imwe itire no hoti wa kuriha thitima ona kana mai. Mũmbunge Amisi agiukirira minister wa kigina John Badi uria augite ati thirikari ndingihota kurugamirira githomo gitari marihi na kugwithia marihi ma arutwo kuma ciringi 22,200 na 244 nginyagia ciringi 16,000 na 900 hari o murutwo. You expect from the principal, even if they are miracle workers. They have done miracles in the last 5 years, and I think they are almost feeding up. They are fed up. Like we are closing schools early this term, simply because principals cannot afford to keep the students in class. So let the government just style up and release the money the way it is wanted, and the education will continue. You can play with any other social aspect of citizens of Kenya, but you can never dangle and joke around with the education system of this country. The worst you can do is to bring back all the good things that Kibaki put in place, including the CDF that is now under threat. Nayo family imwe kuma mwena wa Kongowea Mombasa iraririra kihoto kia mwana wao uria woragirwo na njira ya unyamu. Jude Duda ahurirwo rithathi dukaini ya M-Pesa mwena wa Karama Kongowea Nyari mwena wa Mombasa muthe wa Jumamothi rucini ni andu matoikaine. Riu family ino irauga gutire riboti mahetwo ni maafitha a borithi iguru rigie uthuthuria wa gikuo kia mwendwa wao. Toria mwandikitwo wa mohoro Francis Madi aratariria. Haha niho Jude Dunda orageirwo na njira ya kuhurwo rithathi ni andu matoikaine muthenya wa Jumamothi rucini. Kabla auawe tulikuwa na yeye tukafunga nduka vizuri. Mimi nikaenda kula sapa pale kwa hoteli. Hapo ndo anti yangu mdogo mwenye walikuwa naye. Kaona amekuja amekimbia. Ananiambia singe. Anti yako amepigwa risasi na ameuawa. Kufika tunampigia tochi pale na jirani fulani. Nani nampata ndio anataka kukata roho. Kidogo majirani saidiani. Ndio katoka, lakini baada ya kutoka kidogo ashakata roho. Kufika hapa tukapata Judy ashaisha, hatukuweza kufanya lolote. Family ya muiretu uyu kuma itora riri ria Karama Kongowea Nyari riu ikiuria honge cia ugitiri cieke uthuthuria wa naihenya niguo mamenye nu woragire mwana wao. Jamani, mimi naomba ukweli utendeke na haki itendeke juu ya dada yangu. Njoo ndiye alikuwa tegemeo letu, hata kwa nyumba ndio tegemeo letu. Sasa tumeachwa hivyo. Huyo ndio tulikuwa tunamtegemea kama familia. Mimi ndio last born kwao. Tulikuwa tunamtegemea kama familia. Family ino iroiga gukinyeria riu hatire mundu huikitio ngono njuragano-ini ino, makiuga thimu cia muiretu uyu woragirwo ciacokire gukorwo itwaritwo ceceni-ini ya borithi ya Mbugoni mwena wa Nyari na njira ina kiriga. Tukapiga simu ikapokelewa na mtu akaichukua akasema mimi tukutane polisi Mbugoni niwape simu. Kuna mama anaitwa Judy ambaye ni kasini yake ndiye alienda huko akasipata simu. Alipopata simu akaulizwa kama ndio hizi, akasema ndio hizi. Akaacha huko. The following day silifuatiliwa na CID, kwa saa hizi kwa mikononi ya CID. Family ino iroiga muiretu uyu niwe urarugamagerera family yao no riu matigitwo matari na murori. Ni mimi first born kwao, na sasa jamani, mimi kama mkubwa wao ni mimi tu nimeachwa na hiyo familia. Na Judy ndiye alikuwa tunasaidiana kifamilia. Baba yangu alikufa hata kumaliza mwaka. Ndiye alikuwa anasaidia sote familia. Mtoto wake ako form 2. Hatuna mbele wala nyuma. Ruhonge rwa borithi ruroiga uthuthuria no urathie na mbere no family ino yugite rona ta kuri na njama ya kuhithirira ndeto ino. Hakuna mtu amekamatwa, hatuna habari, tukiwauliza wanatuambia tu wanaendelea na uchunguzi. Usalama huko salama kabisa. Hamna usalama hapa, kusema ukweli. Manake ikifika saa 1 kila mtu nyumbani anafunga. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa, nie njĩtagwo Francis Madi.
Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Soga muhera ni undu wa hau mitambo yakorwo aikirehe wari mwari no tugithie na mbere ni ati Minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi augite kiama kia ODM kiri thirikari ni ginyagia muthia wa itena ria wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza na akiaria ari kaunti-ini ya Kisii icera-ini ria thiku igiri ria kuruguria tabarira cia utambia wa thitima. Wandayi augite kiama kia ODM kiranyita President William Ruto guoko nigetha ahote gukinyaniria tabarira itiganite cia uthii wa nambere. Vile mimi naona hii mpango inaendelea. Dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Hii siasa tumeiona miaka mingi. Vile naona watu wanatapatapa maneno huku nje bila mpangilio, itakuwa vigumu sana. Itakuwa vigumu sana kuwezana na huyu Ruto. Huyu hapa mbele. Kwa hivyo tusijaribu kutafuta ile kitu ambayo haionekani. Na tayari mko ndani ya serikali, si ndio? Tukae gangari ndani ya serikali ya Ruto hii, which is going to be the next government as well. I can tell you. Our road project is now 70% complete in our constituency. In fact, imebaki only 3 kilometers from Misesi to Yabe. Then we cover, there's another section from Misesi to Tawaka. Hiyo ndio pekee yake imebaki. Si waziri, nataka ukirudi Nairobi uambie Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa sababu ya hiyo stima ambaye ametupatia, na tunajua tuko na milioni 250 zingine ambazo tunaanza kuweka stima, ikiwemo wale wengine wote wako eneo hili hawajapata stima. Sisi tumebahatika sana kwa sababu Mheshimiwa Rais mwaka uliopita Agosti tarehe 24 alikuja hapa na akazindua barabara ya kilomita 64.7 pesa bilioni 4.4 ambaye inaendelea. Na tugithie na mbere ni ati mugithi wa M-Pesa sokoni muri urathiuruka kaunti-ini cia gitaro gia gatagati wa bururi umuthi uratuikania kaunti cia Chuka na Tharaka Nithi, Runyenjes kaunti-ini ya Embu na oho gutamba nginyagia tauni-ini ya Embu. Kambuni ya Safaricom no iratwarithia na mbere githomo kia uria ahuthiri a raini ciao mangigunika ni motungata matiganite. Mwago wa mugithi uyu ugikinyanirio no nyitaniri na kambuni ya Royal Media Services. Na mwandikito wa mohoro kuma mwena ucio kana uria uragithie na mbere na kurumirira mugithi ucio Jeff Kuria nitukorwo tukinyitanira nake na njira ya imwe kwa imwe nigetha atutaririe hihi haria mwago uyu wa Safaricom ugikinyite. No tugitigana icio ni ati atwarithia othe a boda kaunti-ini ya Naikuru nimekwandikithio na maheo namba kiumbe cia uruti wa wira itemi-ini ria kugeria kuhurana na itoi na ekinae aria mehithanagia na atwarithia a boda.
rungu rwa Naikuru Boda Boda Initiative wandĩkithia ũyũ ũrambĩrĩria akuma mweri ũkĩte ikinya rĩrĩ rĩkĩrongoreria kwandĩkithia atwarithia matanyihĩirie 55,000 torĩa mwandĩkĩti wa mohoro Ann Ngige wa Nyamu aratarĩria. Ikinya rĩa kwandĩkithia atwarithia a nduthi thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru rĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na mĩario ya gũkuruhania andũ a nduthi na mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ kaunti-inĩ itiganĩte, kũrĩa atwarithia a nduthi makoretwo makĩorotwo na kwĩrĩkana atĩ nĩo marakuua arũrũngani magĩthiĩ gũthũkia biacara ciene. Mwaria wa atwarithia ya nduthi kuma kaunti-inĩ ya Naikuru Stephen Mwendwa akiuga wandĩkithio ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũmakũrana na makĩria hĩndĩ ta ĩyo ya mĩrũrũngano. Katika Nakuru County tunaenda kufanya registration ya bodaboda zote, sababu kuna watu katika kila boma kuna pikipiki na walifu wanatumia hizi pikipiki kuzingizia kwamba wanafanya biashara ya bodaboda ya PSV, na wengi hawafanyi hiyo. Wengi ni walifu wanajificha, wanasema hao ni private. So tunataka kufanya registration, tutaleta operation number ambayo itakuwa na QR code. Ukiscan utapata details za huyo mtu wa bodaboda. Ikinya rĩa mbere harĩ atwarithia ya nduthi mwena wa Naivasha kũingĩra mũbango-inĩ ũyũ wa wandĩkithia mambĩrĩirie na gũthura arũgamĩrĩri ao arĩa makindĩrĩte atĩ no nginyagia magĩe na mũbango wa kũng'ethanĩra na mbica njũru ĩrĩa ĩratũngia andũ aya nduthi makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ njikarĩte sector-inĩ ya nduthi ihinda na nduthi ciothe cia Naivasha niĩ nĩ ndĩciũĩ. Ũguo kĩndũ kĩrĩa tũgwĩkĩrĩra rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ ngwamba rĩu gwĩkĩra mũkakati nĩ ngũ-register nduthi icio ciothe na hakikice nduthi yothe ĩrĩa ingĩraga stage. Nduthi yothe ĩkĩenda gũkua no nginyagia yambe ĩingĩre stage, ĩmenyeke nĩ stage ĩrĩkũ ĩrakuĩra nĩgetha makaiguithania na andũ acio. Na nĩ ngũthondeka sako ĩrĩa tũgũthondeka rĩ, nĩ ngũruta sticker na mwemba wothe wa tauni ĩno ya Naivasha rĩ nĩ ũkorwo na sticker. Ũguo ũkorwo na nduthi ĩtarĩ sticker ĩyo rĩ ũkamenya nduthi ĩyo ti ya Naivasha. Twĩ tayari mũno kũrutithania wĩra na thirikari. Wa mbere kuhakikisha atĩ security ĩkuo. Tukoretwo tukiona maũndũ ma maandamano marĩa makoretwo kuo na biashara nyingĩ cigathũka na andũ aingĩ mationaga boda boda tarĩ biashara. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ ona supermarket cirathũkio na biashara iria ingĩ, ona mũndũ wa nduthi no omĩraga, ithuĩ tũthũkũmaga hand to mouth. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũmwe ũrathũka tũkaga kũruta wĩra, ona gwitũ nĩ kũraragĩrwo. Nĩ twakenera gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ ũrĩa wathurwo etĩkĩre kũruta wĩra na andũ a nduthi na agakũruta mĩaka ĩrĩ twamũhe no kũmwere tũkũmweheria tũrehe ũngĩ. Kwa hivyo rĩu we arũmĩrĩre andũ a nduthi ũrĩa mareka na athikĩrĩrie ũrĩa andũ a nduthi maramwĩra. Atwarithia a nduthi matanyihĩire 55,000 nĩo matanyĩtwo kwandĩkithio thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru thĩinĩ wa icigo ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ann Ngige wa Nyamu. Shilingi 30 jamani. Nao arĩmi a kahũa a thothaitĩ-inĩ ya Iyego gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩmorĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka wa thothaitĩ ĩno, arĩmi aya morotete mamwe ma mendekithia makiuga maya gũthinĩkania ũrĩmi wa kahũa. Arĩmi a kahũa thothaitĩ ya Iyego matabanĩtie mũcemanio wao wa oro mwaka nĩguo gũthomerwo mathabu ma mwaka mũgima. Inĩte ũrĩmi ingĩkwa ndarĩhwo mbeca tũtiro nĩngũkua ngoro na njage kũrĩma. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Njũgũna Karatu akĩoya mweke ũyũ na gũtarĩria mamwe ma mendekithia ma thirikari rũhonge-inĩ rũrũ rwa kahũa. No cia mũrĩmi nĩ hatige kũrĩhwo nathi, cia mũrĩmi nĩ cikio o ũrĩa itene iraikagio akaunti-inĩ ya society. Wona cikio hau rĩ o ũrĩa tũrĩhaga tũkarĩha atĩa, tũkarĩha ũguo kana inyuĩ nĩ mugĩte nĩ mwaigire atĩ mũkwenda mũikagĩrio thimũ-inĩ, nĩ mwaigire mũikagĩrio thimũ-inĩ atĩ okendio. Ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie arĩmi nĩ rĩendekithia rĩa gũtuĩka marĩrĩhagwo na njĩra ya thimũ, makiuga nĩ wene kahũa na matigwĩtĩkĩra. Na nĩkĩo tumerie twaga gũtuĩra ng'ombe tũke tuge atĩrĩrĩ tũtikwenda marĩhi make ma thimũ. Ĩtagwo death to small scale farmers. Atenege kuo harĩa mũrĩmi wothe mũnini. No ĩyo nĩ ũhoro mũbangĩirwo kũndũ kũraihu
o tuonekete ni twanyaririka. Na kuona thothaitĩ ĩno ĩna memba makĩria ya 5,000 nĩ ĩmwe yathĩtwo nĩ komishona wa thothaitĩ gũthuraga memba arĩa marĩthiaga mĩcemanio na oho gũtua matua handũ-inĩ ha arĩmi kũrĩa arĩmi mareganĩte na ũndũ ũyũ. Kerwa atiriri, the number of delegates shall not be less than 150 and not exceed 500. Mukerwo mĩcemanio to twĩtĩte ũmũthĩ rĩ tũrerwo atĩa to mũndũ othe ũrĩũka twĩ hamwe nginya hau to mũndũ othe ũrĩũkaga atĩa ũrĩũkaga nĩ andũ mũgũthura arĩa marĩũka rĩu ona ningĩ ũhoro ũcio ningĩ wa delegate rĩ nĩ ũragia ũrio kwa twahota mũndũ ũkana mũtumia wake nĩgetha tweka atĩa ũguo nĩ twaregana na ũhoro ũcio kwanyu ndũrĩmaga kahũa ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩmaga kahũa na nĩ ithuĩ twĩ ruo rwa kahũa nĩ ithuĩ twĩkĩraga thumu nĩ ithuĩ tũcehaga na tũtikwenda kũrĩrwo mũhuko thĩinĩ. Maugĩte handũ ha maya mothe thirikari yagĩrĩirwo kũmateithia na njĩra itiganĩte kwarahũra ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Igego Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho Victor Kĩnuthia. Na mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra ũrĩmi wa kahũa nĩ wagacĩra mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi thothaitĩ-inĩ ya Baragwe nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi ũyũ. Itanya inene arĩ gũtigĩrĩra magetha ma kahũa nĩ mongerereka, na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno matanyĩte kuongerera magetha mao gũkinyanĩria nginya kilo mirioni 30 kuma mirioni 15. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ wakinyanĩra na njĩra njega thothaitĩ-inĩ ya Baragwe Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, rĩu arĩmi nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Ũnyitanĩri-inĩ na honge iria iramataga kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, mathomo maya nĩ matanyĩte kũguna arĩmi na njĩra nene makĩria harĩ kũgacĩrithia na gũkorwo na bũthi harĩ ũrĩmi wa kahũa. Tondũ maũndũ ma tekinoronjĩ nĩ mokĩte thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũrĩmi, na kwĩna platforms iria tũra encourage youth maitũ bara mangaingĩra in that particular value chain all the way kuma kubanda nginya kuria gwendia. Kuna several gaps iria youth marabata ku identify na nĩ tũra promote that particular agenda. Na tũraiga atĩrĩrĩ, ayuthi aitũ arĩa Ngai arathimĩte makona bandu mũndũ angĩrĩma kahũa nĩ wega tafadhali kaũndũ karĩa ũrathoma nĩ tũrabota gũthoma mũndũ ageka research na weka research ukabota nginya ku implement that particular program. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno makiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi ona kuongerera magetha ma kahũa na njĩra nene makĩria kuona atĩ kahũa nĩ kanjĩtie kũgĩa na umithio. Tũratageti ku achieve kĩndũ 80% double A tondũ currently we are at 70. Koguo nĩ ndĩrona tũngĩkinyia 80% double A arĩmi nĩ mekũgĩa mbeca nyingĩ. Maugĩte atĩ arĩmi makĩria ma 20,000 nĩo magunĩkĩte na ũrĩmi ũyũ, na koguo mena mwĩhoko na ũrĩmi ũyũ na kũrĩa matarĩtwo nginyagia ũhũthĩri wa ndawa. Na tũrevoka ona marutithia wĩra gĩthomo kĩu mathomo mothe Baragwe nĩ gũkorwo na kahũa kaingĩ na ga quality karĩa gekũmaretere mbeca nyingĩ o ta ũrĩa makoretwo makĩgwata. Society ya Baragwe ĩkoretwo ĩkĩruta kahũa kaingĩ na tũramathomithia nĩgetha mathiĩ na mbere kuongerera, tũtigĩrĩre atĩ nĩ mekĩra mbeca mũbuko na ciana nĩ ciathoma na mekara maica mega. Nĩ mũbango ũrĩa wĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi mwena ũyũ na arĩa maugĩte atĩ nĩ magunĩkĩte na mathomo maya. Ũmũthĩ twathoma mathomo mega ma kilimo ya agriculture na gũtirĩ mũndũ atarerewa tondũ tũkũthoma gĩthomo general kĩa kahũa, kĩa mĩtĩ, madawa, kila kitu ya kahũa. Koguo nĩ twakena mũno mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũhũrana na ng'aragu na makĩria icigo-inĩ cia bũrũri iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ riũa inene. Minista wa ũtungata kũrĩ mũingĩ Geoffrey Ruku akĩaria arĩ mwena wa Moyale hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ aikari, augĩte bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana cia Mũkenya o wothe, torĩa mwandĩkĩti wa mohoro Masi wa Ndia wa Mũrĩithi aratarĩria. Akĩarĩria aikari taũni-inĩ ya Moyale kaunti-inĩ ya Marsabit akibeana ũteithio wa irio cia thirikari, minista wa motungata kũrĩ mũingĩ Geoffrey Ruku ereire aikari aya atĩ thirikari ĩrĩ na irio cia kũigana kũrĩ Mũkenya wothe. Tuko na counties 23 ambazo ni arid and semi-arid areas, 23 counties, na moja yake ambayo ni arid county ni ya Marsabit, na serikali ya Mheshimiwa Rais inahakikisha
Marsabit ikiwa arid county itakuwa na chakula ya kutosha North All, hapa Moyale na constituency zile zingine za Marsabit. Minister uyu ugite irita njira ya kwimbia kiondo kia irio bururi-ini, thirikari irerutaniria guikurukia thogora wa irio o undu umwe na indo cia mabuthiro. Kama ni bidhaa ya mafuta ya gari, kama ni bidhaa ya chakula, bei yake ilikuwa juu zaidi, lakini sasa imeteremuka kiwango fulani. Lakini pia tunatia bidii kama serikali kuhakikisha kwamba bidhaa, unga na zile zingine zinateremuka zaidi kuliko vile ziko kwa sasa. Ibida-ini o riu aruti a wira wa bicine cia utungata kuri muingi ni moritio gutungatira muingi na njira ya gitio o undu umwe na waragania amu niguo wira uria mathireirwo ni thirikari. Wafanyikazi wa serikali watie bidii, hapa Moyale watie bidii, kona zile zingine watie bidii. Hiyo ndio wito ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Muingi wa matura maya wireirwo kureterwo motungata ma bata ta wiyandikithia wa ibande bakuve na kuria maikaraga. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Masi, Wadia wa Muriithi. Nao aikari ya wodi ya Isagaki gicigo-ini kia Obunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a riu no mahomuke thutha wa gicunji gia barabara ya Isagaki nginyagia Gaburi kiria kiambite kurugurio wiki-ini wa rami kurugurio kurika ica ikuhi. Na toria Joseph Wasira aratariria ni barabara irigirirwo kuhuthia mithiire kuri aikari magithie thibitari munene wa Maragwa kana kuumiria magetha ta marigo maria makuruge na njira nene. Wakiwa farajero ya rami ya makiria ma kilomita 7 mwena wa Isagaki Maragwa kaunti-ini ya Murang'a uruguritio ni mubunge wa guku Maragwa Mire Waithira wa Maua na mubunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina. Turi haha Kanyai thiini wa continuation ya barabara ya kuma kuria Isagaki Maragwa town igereire Isagaki gikomora guthie nginya Gaburi. Nduthiria igeragira guku tukaigua andu aitu ni marathie ringi makigwaga namwe ni a maitu no turamenya ni marathimio ni mwiri na atumia ringi tugakigua ni matubirio muno na mathiete kuria Maragwa thibitari kuhetwana. Betty akiuga kimwe gia gitumi kiria kiratuma menyitirire igoti-ini ria thirikari thengia wa mbukirira ni kota kumatha tabarira ta icio cia uthii wa na mbere. No tukiringiriria nigetha andu aitu mateithike. I want to urge the other MPs, the MP for Kigumo, the MP for Kandara, the MP for Tanga constituency, wanajua kuko na mashida ya barabara kwao. Wabunge wengine kama kina wa Maua na Mheshimiwa Kihongi sasa wanakimbizana na barabara za kwao. Wananipea kazi ngumu kama mama county ninabaki ni mimi ninaongelelea all the other constituencies where they have their own MPs to represent them. Barabara shamo maone shigo kwa shigiri na mbere kuma mweri wa September na tushokerie president Gatho na njiri andu itu ni magatoria kiuria tugigathie githurano kiu kingi barabara shamo mau shikoreto citarikite. Mwene kandarathi akiuga ni egutigirira ni andika aikari wira hindi ya waki ucio. Estimate cost yao ni kindu 240 million na by December 2025 or January thereabout twagire ko turikitie fareno na bado hari mama githeri urire ha githeri yake kana chavashi kana ushuru kana kiria kingi kuria mundu rabire ya gasaruni yake hau kando. Na waikari magitutariria mathina maria makoretwo makigerera kuma o riria gicunji kiu kia bara kia hutateirwo waki-ini wa rami. Na kuma muthe tugucoka guthiginya kanitha guthi kundu guothe na turumagiria marigo maitu kindu ciothe bebe boso tukenete muno tugutiurwo atuhingica guthie magetha maria tumagiria ni tutuga kahua na nitwendagia iria na undu umwe ni kuri andu marutaga wira muthiri aingi na nitubia ndonyo ya muthiri na nituthinika tondu andu amwe maimaga na gikomora mambatite na Gaburi. Ngiribotera Inooro TV kuma Isagaki Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a Njetago Joseph Wasira. Egatho Joseph Wasira na riboti iyo ni ugutuhe tu ndagika nini cia kuhumuka marugathie kuraya ni amu ni turacokereria.
There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia kou? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiurio kou na ni njui ni wona thi haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ni kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite huko na Kibioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Ndugecirie ndariganirwo ni matharo maria mothe wanjikire. Na twathi igoti-ini niria ukumenya ni ndie mundu wa guthakirwo ovyo ovyo. Ureciria ni no uthirite ntaihi icio ciaku. Jose na Nick. We are all by ourselves. Tutuwika. Na umenye ndathi na mbere na kurio uraje wathondeka ũũ ndigwĩciria nĩngegerera thuti-inĩ yakwa ya wiki. Twacokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na gutwirorera. Naguo mugithi wa M-Pesa sokoni uria urathiuruka kaunti-ini cia gitaro gia gatagati wa bururi umuthi uratuikania Chuka kaunti-ini ya Tharaka Nithi, Runyenjes kaunti-ini ya Embu no ho gutamba nginyagia tauni-ini ya Embu. Kambuni ya Safaricom no iratwarithia na mbere githomo kia uria ahuthiri a raini ciao mangigunika ni motungata matiganite. Mwago wa mugithi uyu ukinyanirio kwa unyitaniri na kambuni ya Royal Media Services. Wadikito Jeff Kuria ari mwena ucio na riu reke tunyitanire nake na njira ya imwe kwa imwe atutaririe haria mwago uyu ukinyite na maria marahanika. Jeff aikoni uranyamukira mwaroni waku. Ndakwamukira na njira njega muno my brother, ndiguku gwitagwo Runyenjes kaunti-ini ya Embu. Na tukwambiririe o rucini kundu gugwitwo Chogoria kaunti-ini ya Tharaka Nithi, na twina mugithi munene muno wa Safaricom na turathi na mbere tukiaragiria muingi kumacokeria ngatho ni tondu wa gukorwo manyitanire na kambuni iyo gwa kahinda ka miaka 18 na muthenya umuthi turi na mbigega iheo mwaki kuma guku gwa Safaricom. Otorokio ni tukoretwo tukiaria ciegie M-Pesa kadogo ati no hote gukorwo gituma ciringi kana rimwe te kurihio kindu. Tukari horo wigie agents 300 aria makoretwo magitungatira a Kenya, na tukari horo wigie pochi la biashara milioni igiri koretwo giteithiriria ahuri ya biashara. No tondu ukuririkania ati wira munene wa M-Pesa ni gutigirira ati we muhuri wa biashara no atigithukania mbeca ciaku cia muhuko na mbia ciaku cia biashara. Twari horo wigie fuli za biashara ati no hote gukorwo kio atubeca tunini na wigithie thiini wa biashara yaku. Na ri guku kaunti-ini ya Embu na muthuri witagwo Mukera uria tugukorwo tukiaria nake nigetha atumenyithie haria mugithi wa Safaricom ukoretwo ukinyite. Karibu sana no twire maritwa maku mone. Ni njitagwo Mukera wa Ndungu kuma Safaricom na umuthi riu twi haha Runyenjes ni twarikia kuhingura nduka haha ya customer care. Twarikia haha turorete Embu arabu turikiririe Mwea. Rucio twendere kuma Siakago nginya Mwingi. Kwa turathie hakuhi gicwa mwena uyu wothe wa Mount Kenya tugispread uhoro wake wa M-Pesa. Na kindu gia bata muno ni kuga atiriri turorete mwena wa lipa na M-Pesa na mwena wa pochi. Na turi haria turiri pochi la biashara ri no wihingurire *334# ugathie option 8 na bainyanya uka opt-in. Na he kindu kingi riu turehete tiga pochi peke yake turamita taxi pochi loan. Kwa ugitumira pochi ino mieri 6 ukorwo ugitumira wega ri ni ukuona karoni haria ino ni ya pochi ti fulize tukona ino riu ni ya biashara. Kwa no wone hau uguo. Na hena kindu kingi bado hena kindu tureta zidi haria turauga ati mbeca ciaku ri andu hacikome hau M-Pesa-ini ri no ucige handu na cigakuhe interest o muthenya. Na wega wayo ni ati ona ungikira ri wigue bata wa guciruta rucio ri ni ukuruta na gutiri kundu rathie no guciruta thimu-ini yaku uka withdraw kawaida. Koguo ni a form of money market no ino thimu-ini turameta zidi
na riu wega maundu ici ciothe ri ginya andu aya itu amwena wa dini ya makoro sharia ri zidi ona ikona zidi sharia ria wigika ati it is muslim compliant ko it is ketari era andu othe riu undu ungi thomithia andu ni uhoro wa uria mundu angikira maundu maingi thimu-ini yake tondu kindu ona ta PUK yungiaga ri no kuoya thimu ya mundu ungi ukahinya *100# na haria ni ugwika maundu maingi muno to ginya tu weterere nduke hingurwo kana uthie woe ngari uthi handu he maundu maingi muno ngikira. Yes, thank you muno otoguo wakiigwa mukirage gutariria uguo nigo wikarite guku na angikorwo ni kwenda lipa na M-Pesa urabatara kibande giaku angikorwo kwenda pochi la biashara ni kuhinya *334# ote ukorwo gitungatira uguo touma haha tumire chogoria tuoka Runyenjes tuthie Embu town kuma uturecoka turikire kundu gwitwo Mwea muthenya wa rucio naguo tugakorwo twi gicigo-ini kia kundu gwitwo mwena wa Machakos kuria Ukambani guothe na mugithi undu gutigira hau tondu tukorwo tugithinya kundu gwitwo Western na kuria kungi na tukuririkania ati thimu no imwe tikuhuragira thimu kuma gwa Safaricom 0722 000 na kuma hau akorwo mundu mwega ningi ungiamukira ndumiriri ya ukora ni kuria gwa 333 ukahota ikara wega riu touma haha irando Embu meyumire ni kututhiete na kuma nginya Embu ti handu hanene muno ugwira ndu meyumire getha tuhote gukorwo tukinyikana nao. Thank you muno ndagucokeria mwaro kuria Studio Communication Center Maalim Juma Road. Asante gatho muno makiria Jeff Kuria na wira mwega uragithie na mbere na kuruta mwena ucio na aikari ya Embu ni mwakeigwa mugithi ucio ukirorete kwanyu riu ni wega ona inyu mweyumirie nigetha mugikorwo mugithomithio na ohoro amwe gukorwo mukiamukira motungata ma kamboni ya Safaricom. Tugitigana na icio ni ati aikari a matura matiganite mwena wa Olkarau Nyandarua ni magunikite no rigitani utari marehi wa maitho ni urigitani uria ukinyanirio ni thibitari wa maitho wa andu kiumbe uria unyitanire na gikundi kia andu ethi mwena wa Olkarau niguo kuhota gukinyaniria motungata maya. Simon Gure ari na ripoti ino. Kanitha-ini wa ACK mwena wa Olkarau Nyandarua nikuo makumi ma aikari marekinyitie niguo kwamukira urigitani wa maitho utari marehi. Arigitani kuma thibitari wa maitho wa Lions na gikundi kia andu ethi kia Lions makinyitanira gutambia utungata ucio na ni twahota guthondeka andu 215 aria mena mathina tofauti ma maitho na hari andu acio ni twahota kuona andu 21 aria mena njereri na andu acio othe ni meguthie thibitari wa Roreco muthenya wa umuthi na nigetha mathinjwo njereri cio tuhu na nigetha magicoka moke maitho mao memega matari na thina ona hanini. Muingi ni uthingatitwo kwimenyeria guthimagwo maitho kaingi niguo aria monekana mari na thina makarigitwo o gatene. Ngenda kuria andu ni ati mathina meri turona mara affect andu na njira nene ni uhoro konie pressure na murimu wa cukari na kuo ni tukwenda guthina mbere guikia ritana kuri andu makaumira kaingi guthimagwo thia kliniki ria hakuhi na inyue thie thibitari ria mukuhiriirie uthimwo kana pressure yaku ni njega kana cukari waku ni mwega ni tondu macio nimo mathina meri maria matumite andu aingi muno makona mathina ma maitho no ni turetikia ati ni twathina mbere na kumenyithia andu ndeto ino ni mekuhota kwagira na ni mekuhota kurigitwo na mathina macio makoma mehereire na tuthina mbere na miturire itu turi andu wega. Aikari aria magunikite na utungata ucio ni mendekithitie uthie na mbere gutambio matura-ini na makiria kuria kuri na andu akuru. Ni tuteithitie na maitho ni tuthondeketwo na tukahona ngacokia ngatho muthenya wa umuthi na twina muheshimiwa witu ututungatite muno Ngai aromurathima na mwike wega. Andu a Raioni Ngai amateithie na mathie na mbere guteithia andu na ni ndacoka kuria ni guhunjia injiri ya kuga kwina andu marathondeka maitho na makona na riu mwathani watha amarathime na arathime Raioni Club. Ndathinjirwo mwaka wa 2023 Januari mweri 40 riu rira ndironire ritho riri tirona ndiracaria riu na kuria maturaga riu ndarikia guthimwo ndonwo njereri-ini nguru nie ni njui ni uteithio umite na iguru nduri hindi urariha kindu warutwo haha ugacoka ucokio haha na ni ngucitie andu angi tondu ndiagite o atumia anana aria riu mathondekeirwo guku Raioni. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Egatho Simon Gure. Nayo thirikari
nitugiritio ni undu wa gukorwo igikirira hinya mitaratara ya gutigirira ati uruithia wa airetu na atimia ni urakinya muico. Akiaria ri kaunti-ini ya Narok hindi ya kuruguria kwa The Girl Generation Arm hamwe na anyititemi a kiumbe aria maroka hamwe kurigiriria uruithia wa airetu ni urakinya muthia. Mutimia wa governor wa Narok Agnes Ntutu augite niguo kuninia uruithia wa airetu no nginya andu manyitane na gukumithia giko giki na mugambo umwe. Atongoria aria mekinyitie igongona-ini riri riria rirehete anyititemi kuma kundu gutiganite guku bururi-ini maugite no nginya unduire uyu muogomu ukinya muthia na kuringana na riboti cia thirikari cia mwaka wa 2022 hakuhe gicunje gia 15 hari 100 kia airetu na atimia guku bururi-ini ni mekorete hatika-ini ya gutungio ruo ruu. I think the big challenge we have in where I am is the secrecy. There is a lot of secrecy with FGM now. It's done under the carpet. I think the collaboration idea is that you find that in most areas these survivors are not able to talk, but the ones they see others who are coming out talking and engage together, they will be in a position to be able to talk in their own village, so that we go as down as the grassroots or household level. Nilikuja nikashukuliwa na vijana wawili, nikaambiwa kuna sherehe nyumbani. Kumbe nilikuwa nimeozwa mzee, ambapo nilifika nyumbani kama niko na security. Kufika hapo nyumbani, kesho yake ndio nitatahiriwa. Ninakuanga tu nahudumiza, ninaenda hata mashule, ninasunguka kaunti mzima, narudi kwetu Samburu. Kwa kisha hiyo mila hakuna tena. I couldn't see any way out. Remove your clothes, they said with cold eyes, and I stood confused as my heart turned to cries, protecting my private parts, all I'd ever known. But now they were gone, exposed. They were not private anymore, held down by women who once cared. That's why we are here, to really strengthen our CSO's network so that we are able to work together towards elimination of female genital mutilation. We know in Kenya, the statistics have been dropping. Now we are at 15% for women and girls between the age of 15 to 49, and we are hoping to get to 0 by 2030. Mimi nimekuwa nikitetea elimu ya msichana, teenage pregnancies, ending FGM, and ending also early marriages. And if you can see, ukeketaji ndio chanzo ya hizo maneno zote. Hivyo tukiweza kukomesha ukeketaji, tumekomesha teenage pregnancies na tumekomesha pia early marriages. The issue of FGM kind of has metamorphosized. It's always changing. So let's have that resolve. Let's have those mantras. Let's for women to be able to resist. Once we get that, I think tutakuwa sawa. Bururi wa Kenya uri na mweke munene wa gukorwo no cidani hari gukura kwa iganda. Thirikari ingigwithia magoti maingi maria makoretwo makihinyiriria aigithia guku bururi-ini. Peter Scott, murugamiriri wa kambuni ya BAN guku bururi-ini, niwe waritie uu akiuga oho ni marabatara unyitaniri na thirikari amu imwe cia indo iria marathondeka ni cia guteithiriria kunyihia uthukangia wa maria maturigiceirie na iria cirabatara kigina gia carbon credit kiria thirikari no nginya ihe muigithia marwa. Akiuga he bata mitaratara yo ihuthahuthio. We're making products in Kenya by Kenyans, for Kenyans, and for people in Africa. So yeah, we can actually be competitive with China. So people don't realize the great opportunity that manufacturing has in Kenya because we have a great workforce. We have a very clean grid, and so this is a really great place to manufacture products. Right now, the tax environment is just not friendly for operations in Kenya, and so the government needs to create a more tax-friendly environment. Naguo bururi wa China ni wiranire kuha onjoria aingi sekta-ini ya iganda guka kuigithia guku bururi-ini. Barothi wa China Guo Haiyan niwe waritie uu ari icera-ini riake tauni-ini ya Tatu Siri kuona uria kambuni cia China iria cigithitie sekta-ini cia hinya wa gutumika dawa no thondeki wa ngari cireka. Akiuga Kenya nitacoketie makinya manene hari ukuria wa iganda.
Mwena-ini wake murugamiriri wa Tatu Series Stephen Jennings akiuga nimehariria kwamukira aigithia kuma China niguo kuhura njeki gukura kwa iganda na onaho gutura mieke ya mawira makiria. We are encouraging private Chinese companies to invest in this country because the development of industry is very important, very critical for job creation. And we're informed that the Tatu City is one of the most developed industrial park. So that's why we have this interest. Yeah. We come here to see, we want to know better about the investment environment here, how many Chinese companies, the involvement of Chinese investment, and what's the potential. We want to be a catalyst to encourage and facilitate the integration between China and Africa. It's extremely important for Africa, as you know, and we're very, very committed to working with Chinese companies who want to come to Africa to help them on board, to help them integrate. Mendekithia mawatho wa kuramata ukui wa nduthi bururi-ini ni matungitio uregani munene ni atwarithia a nduthi aria marauga urarehwo na muoroto wa kuhatiriria atwarithia a nduthi ni andu marire njama ya kwiguna na njira ya kurikia moko mihuko-ini ya atwarithia aya. Watho uyu uria urikitie kuhitukio ni bunge ya Senate na ugakinya moko-ini ma kamiti ya ukui bunge-ini ya bururi ni urabatara atwarithia a nduthi kwiyandikithia weru na bodi cia ukui wa nduthi thiini wa county. Atwarithia othe meyandikithie na SACCO na watho wa kuharukagia helmet uthingatithio gatagati-ini ka mendekithia mangi. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi umuthi Julius Kareithi wa Munene ni arathathaũra watho uyu uria urehete wari mware gatagati ka jesi ya nduthi iria irutite mukana wa kururungana. Mugogo wa ukui ruhonge-ini rwa nduthi urathi na mbere utenderete uria nduthi irongerereka bururi-ini. Murigo na ihĩngĩca cia kuramata ruhonge ruru irauhĩrĩria gĩcinga kĩa ndogo ndũrũ maitho-ini ma atwarithia a nduthi matirona mbere. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mendekithia-ini maria mendekithĩtio watho-ini wa ukui wa mwaka wa 2023 ta uria mendekithĩtio ni Senator wa Kakamega Boni Halwale mahorithanĩtie ciongo atwarithia a nduthi aria marĩtie na mũgambo umwe wa kuregana namo na kuruta mukana wa kururungana. During the demonstrations that were happening across the country, the border sector did not get involved. But with this, they are ready to go on the road. And it will be worse than anything else. The biggest issue we have in the border sector is compliance, followed by the implementation of current laws. We beg to request, even the police, that we can work together, integrate this, so that whenever there's a distress, if we press on our side, you will automatically get a signal that there's an emergency somewhere and you can assist even in responding. Gatagati-ini ka maria marararaka atwarithia a nduthi ni gutuika gutire mutwarithia ritikagirio barabara atari na helmet igiri yake na ya muthi. Nduthi yake ikorwo mutambo wa kurumanirira nake kuria athii kana tracker arukie matonyo mari na namba yake ya wandikithia mari na rangi muna na haria ndeto iramakinya mumero ni gutuika ati ni magubatarania kwiyandikithia na bodi cia county iria mataga ukui wa nduthi. A tracker right now costs almost 10,000. So if a border rider currently is supposed to pay 400 shillings to the people that they lend them bike and they are unable, where will they find this money to buy these trackers? We oppose the Public Transport Motorcycle Regulation Bill number 38 of 2023. Mendekithia-ini maya nduthi ndibati gukua murigo wa makiria ma kilo 50 aria marinyitagwo na mahitia ma gutharikanira mahuragwo faini ya gatagati ka ciringi 200 na 100 kana kiho kia mwaka umwe na makiria ma uguo aria maritwarithagiria nduthi barabara-ini cia maguru cia muingi manyitagwo na kuhingurirwo thitango. Jeshi ya nduthi irauga riri ni ikinya ria gwita kionoria na ati ni wigirĩrĩki wa ruhonge rwa NTSA kumaramata na no mahe county record cia atwarithia a nduthi matagubatara kwiyandikithia ringi. The laws are there. What we need is just enforcement and sensitization.
And we support the reform of the border sector in this country because we don't support the lawlessness that we are observing. Gĩikaro-inĩ gĩa kũruta mawoni mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkui, atwarithia marauga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhingũra mĩrango ya ungumania rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi, oro hamwe na kũmaritũhĩria mũtũrĩre amu makumana na kũgathĩkĩrwo mawatho ma kũmacokia mũhuko gũthĩngĩcĩra mabataro ma bodi iria irendekithio kũmaramata, na marora wega marona ta marahũrithio mathabu ma nduma, ambunge makĩruta mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ mendekithia maya. Do we really want to criminalize the border sector? Why do you want to take the law from NTSA to the county government? Because it's very clear, duplication, the law is already there. Why are we not strengthening the NTSA and NTSA to take care of those issues of transport? Mendekithia-inĩ ma watho ũyũ atwarithia a nduthi marero no nginyagia meyandĩkithie na SACCO, ĩndĩ marauga kuga no nginyagia meyandĩkithie nĩ kũmagararĩra wĩyathi wao wa gwĩtuĩra matua ma kana mũndũ nĩ akwenda kũingĩra SACCO kana SHA, na handũ ha ũguo marauga thirikari ĩbatiĩ gũtura igĩna cia kũhũra njeki atwarithia a nduthi kumana na itemi rĩao harĩ kũhũra njeki ũtonga wa bũrũri. So what we are requesting is just empower the leadership of boda to help you carry out this mandate, because the government alone cannot control 2 million people. But if we had come together and work as a team, we are going to achieve the dreams that we want. Maya mothe atwarithia marauga no njama ya kwanjia kũmakungĩria wara amu kũrĩ andũ meharĩrie kũgunĩka na tenda cia kũrehe indo ici na muoroto wa kwĩguna. Even from the manual, when you buy a motorbike, there is a manual, and on the manual stipulate the weight that you should carry. Now, if the manual from the manufacturer state the weights, and here again is being limited, now I beg to ask, who knows the functionality of this motorcycle more than the manufacturer? Ona mendekithia maya makinyutagĩrwo mahiga mamwe nĩ maroneka gũka na ũguni mũnene kũrĩ mũthio na gwata mũtwarithia wa nduthi, rũhonge rwa borithi rũkĩonekana kũmanyita mbaru. What the parliament is trying to come up with is something that is good for this country. All of us collectively, we need an orderly society. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ ona thirikari ĩkĩaragĩra mĩtaratara ya kũrũnga rũhonge rũrũ nĩ kũrabatarania waragania matũ-inĩ ma bata marĩa maũkuruhania anyiti itemi othe, amu kwaga gwĩka ũguo ũramati wa nduthi ũkũhana o ta gĩko gĩa gũthambia ngũrwe, kũmĩharũkia thuti njerũ na kũmĩatha ndĩgekinye ndoro-inĩ ndĩngĩtĩkĩra. Ng'ano cia nduthi kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Na riboti yo ya ng'ano cia nduthi nĩ ĩratũhe ihũmũka rĩa kerĩ, na ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary.
njĩtagwo Paul Waiganjo. Ruiru East Kamakis Phase 5 kũrĩa tũrĩ na broti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kĩharo constituency. Thogora nĩ 350,000. Deposit nĩ 100,000 nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ririangurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndũkahariwe nĩ ũnũmbũyagia, irondoko hano gakĩrĩre. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 789 hash na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Twacokererio rĩngĩ na ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, na rĩu tũingĩre iharo-inĩ na ĩtĩkia kana ũrege mĩeke ya athaki a bũrũri gũthaka gabira ga kũrĩhwo nja wa bũrũri ĩthiĩte na mbere na kwandandũka makĩria kũrĩ arĩa aciari ao marerutĩra na gũtindĩkana na iheo cia ciana ciao. Riboti-inĩ ya mwanya ũmũthĩ mwandĩki witũ wa mohoro Mũgũre wa Karũirũ aramũrĩka mũthaki mbeũ njĩthĩ ũĩkaine ta Tyrone Njoroge Macharia ũrĩa ũrĩ kĩrabu-inĩ kĩa Grenada kĩrĩa gĩkoragwo bũrũri-inĩ wa Spain. Cemania na muthaki Tyrone Njoroge Macharia na ndũkamũhĩngĩcanie na Tyrone Kariuki ũrĩa rĩmwe wathakagĩra kĩrabu kĩa Rainbow rigi-inĩ ya National Super League, no area ya gatagatĩ-inĩ ka athaki angĩ bũrũri-inĩ makĩmenyekana hingo ya minista wa mathako wa tene Babu na Mwamba mũbango-inĩ wa Talanta Sports Academy. Jaba ino ya ũkũrũ wa mĩaka 17 kuma mwena wa Kasarani gũkũ Nairobi agĩtũtarĩria ũrĩa ekorire bũrũri-inĩ wa Spain kũrĩa rĩu arathingatithia ũthaki wake. I'm currently playing in Granada, a team called FC Gabia. I got scouted to Nastic Sports Academy and we had a showcase where amazing, brilliant players came by and showcased their talents, and fortunately I was one of the players who got the opportunity to go to Spain. Ore bũrũri-inĩ wa ũgeni hihi harĩ moritũ watũnganire namo? To show people how I've been brought up, and yeah, it was just amazing to interact with different cultures, make new friends, and yeah, just being able to have that friendship with people now abroad, which can really open doors for you in the future. Tatutaririe urata waku na muthaki Aldrin Kibet. We would help each other, like on the field, off the field. We go to the gym together. He's an amazing person, and the chance he got to go to Celta Vigo, that opportunity, it's a blessing from God, and he truly deserves it. He's truly one of Kenya's greatest talents, and yeah, just he's paved the way for many Kenyans, and he's already brought the Kenyan name to Spain, and that's amazing because then it also creates opportunities for us other players to, you know, to make our mark as well. Nani maundu mariku murathomire muri Nastic Academy bũrũri-inĩ ũyũ wa Spain? Nastic opened the doors for us to be able to watch professional games because Nastic has a first team, and so we would go watch the games and just being able to see it firsthand and
just being able to learn from the players, because you don't go to the stadium as a fan, you especially as a player who wants to make it to the top level, you go there to learn. They opened very many doors, even for us to get seen. They would record our games, so we were able to be seen by different clubs, and that landed me a spot in FC Gabia. Hihi kiroto giaku ni kiriku, Tyrone? My main goal is to get called up to the Kenya under-20 and then just make my way up from there. And I believe I can do it. I believe I have what it takes. I have the hard work and the dedication. And seeing a stadium like this, just it feeds more into your dream, feeds more into your imagination. And like if I was to give people advice, kids advice, would just be to be humble and just keep working hard. Don't stop. Just stay consistent and disciplined, and yeah, just remember that no matter like how much you work, whether you don't see the reward immediately, just know it's either pending or just one day it's gonna come. Haduine hamedha ya mathako ya Inoro TV, Jitagwo Mugure wa Karuiru. La mugwanja na ndagika 59 hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro Miaraho kuri aria othe makinyaniria mutamburuko wa Inoro Miaraho na nginya we mwiroreri witu nindu wa gutwihoka na gutwirorera ngatho cia mwanya muno makiria tucemanie ona ci hado wega thaa 10 gia na miaraho miega iria kwanjitikaga gitonga wa Wambui.